Macani we ũrarĩma cai mũkinyanĩtie kũ na cai? Ithuĩ tũmenyete mũno gwĩta macani, koguo ndakiumĩte macani rĩngĩ ndũgakĩigue ta ndakĩogora ndakĩogora, no tũgũgĩteithio haha nĩ bwana David Icoho kuma kũrĩa gwa KTDA. Karibu sana. Asante sana. Maina wa Kĩhumo. Nĩ ngatho nĩ wa gũtũkaribisha gũkũ tũke tũkĩaria na arĩmi. Njĩtĩkĩria ngeithie mũciari wakwa tagwo nyina wa Mũnia harĩa mwena wa Gĩtwe, ngeithie bamĩrĩ itũ yothe, tũgeithie atongoria othe, atongoria a kanitha na arĩa angĩ othe, arĩmi othe harĩa makĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri. Ĩĩ, tũgĩte haha twarĩrie ũhoro wa macani na kwĩna heho mũno, ngĩũka nĩ ndaigua heho mũno. Kwĩna kaheho. No twĩna ndawa. Ũkanyua cai ikombe ithatũ inya, cai ũkorwo wĩ hakuhĩ nawe nĩgetha tũkĩhũrane na heho ĩno. Ĩni. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka nginya ũrũgie maybe mũnyuĩre wa cai gũkũ bũrũri-inĩ, tũkoretwo tũkĩnyua cai na njĩra ĩhana atĩa, na nĩ ta na nĩ ngwĩca ona kana ta mũrĩthiĩ nginya even beyond mũrore nĩ kaunti ĩrĩkũ inyuaga cai mũno, tondũ anga Mũrang'a nĩ tũnyuaga cai mũno makĩria. Okay, no mbere nene, maũndũ makoretwo maikarĩte atĩa? Sector ĩhana atĩa so far? Maũndũ tũngiuga mahana atĩa? Sector ya macani nĩ ũkoretwo ĩkaga twambĩrĩrie ũhoro wa reform kahinda ka mĩaka 2 mĩthiru, hĩndĩ ĩrĩa twagĩire na entire new leadership thĩinĩ wa ũtongoria wa macani, kuma buying center committee, directors, nginya holding. Twambĩrĩrie ũhoro wa reform twerekereire ũndũ wa mbere gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ aheo gĩtĩo kĩrĩa gĩ gĩake. Tuokire kwĩna mathĩna maingĩ na mahĩngĩca maingĩ ma maũndũ maingĩ ma kĩrĩro kĩa arĩmi, makĩria nĩ mũrĩmi kũriganĩra nĩ andũ a andũ arĩa matũtongoragia thĩinĩ wa macani. Na wa kerĩ warĩ ũhoro wa kwaga gũkorwo twĩna control ya factory citũ, gũgatuĩka arĩmi matirĩ na wĩyathi wa gũcagũra andũ arĩa mekwenda, na macagũra arĩa macagũra, ithurano ikahĩngĩcanio na njĩra ingĩ ciĩtagwo proxy. Koguo nĩ kũrakoretwo ihinda inene rĩa kĩrĩro. Wa kerĩ nĩ ũhoro wa mbeca. Macani nĩ mathiĩte down mũno ũhoro wa mbeca, nginya andũ makanjia kũmunya macani, andũ angĩ makĩnengera macani makĩheana na kũu makĩgaya, makĩneana wa ngayano na kĩ, nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa magĩire kuo. Andũ makiuga no meke maũndũ mangĩ, makĩanjia kũrĩithia ng'ombe, gũkũria mĩtĩ na kĩ, na kĩrĩro kĩu gĩakinya hau, tondũ mĩgũnda itũ mĩingĩ, ũngĩthiĩ mĩgũnda mĩingĩ ya mĩgũnda over 80%, gĩcunjĩ inya gĩa kanana thĩinĩ wa 10, andũ mahandĩte macani. Ũguo nĩ kuga nĩ mũgũnda mũnene, na wamunya hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩhanda hau gĩkĩagĩre. Koguo tuokire na kĩrĩro kĩu. Na niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa marĩ part ya reform, na ngĩtuĩka nĩ ndakinya gĩtĩ kĩu gĩa chairman, ndathukĩrwo gĩtĩ kĩu, nĩ twambĩrĩirie ũhoro wa reforms. Reform iria twarĩ nacio ciarĩ cia mbere gwetha ũhoro wa mbeca. Koguo the first 2 weeks nĩ twekĩrire policy ĩtagwo reserve price. Reserve price nĩ kuga gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ thogora. Na tũkiuga no nginya minimum ya payment ĩkinye handũ arĩa magĩrĩire, okorwo ti ũguo macani mau matikendio thĩinĩ wa auction. Na twanjia njĩra ĩyo, mwaka wa mbere nĩ tũrahotire kuona birioni 63, icio ciarĩ cia birioni 19 makĩria ya mwaka ũcio ũngĩ warĩ ho. Na nĩ kuonania bonus nĩ yarĩ njegega na marĩhi maitũ. Tũkĩongerera arĩmi mbeca cia mweri kuma ciringi 16 nginya ciringi 21, nĩgetha mũrĩmi akorwo na mbeca cia kũhota gũtuithia macani na akorwo na ingĩ cia kũhũthĩra mahũthĩro make. Reform price ĩyo nĩ yatũteithirie mũno. Tũkiuma hau nĩ twambĩrĩirie kũrora ũhoro wa mũrĩmi akiuma mbeca iria iramũcokerera, tũgakora mao mathirĩ nĩ maingĩhire mũno, mathirĩ na interest rate cia igũrũ, koguo wakorwo thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo debt trap. Koguo nĩ twambĩrĩirie njĩra ya kũhonokia mũrĩmi, tũkĩigua tũkoragwo na nginya betha ĩkoragwo ĩkĩheana mbeca, tũkĩmĩruta 21% nginya 8%, tũkĩhonokeria mũrĩmi about around 13%. Ta rĩu ndĩrarora mwaka ũyũ nĩ tũramahete 8.5 billion iria ikinyĩire arĩmi na thogora ũcio wa single digit. Ũguo nĩ kuga mũrĩmi ona angĩoya mbeca mĩaka 3 ndegũkorwo na kũhũma thĩinĩ wa mĩrĩhĩre. Mwaka ũyũ, within that mwaka ũyũ twahinga, nĩ tũhonokeirie mũrĩmi mirioni 763 iria ingĩũkĩte ciĩ baita tũigire kaba cikare kũrĩ arĩmi, nao makorwo makĩhũthia mahũthĩro thĩinĩ, makorwo makĩhũthia mathirĩ thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Ĩĩ. Thank you mũno makĩria. Ndĩrenda na no tũgũkorwo tũgĩthiĩ o maũndũ-inĩ macio tũgũkorwo tũkĩhutia nĩgetha tũgarũre na ũndũ ũmwe kwa ũmwe, no mbere nĩ ngwendaga tũigue mawoni ma aikari matiganĩte na arĩa makoragwo mũno makoretwo me thĩinĩ wa ũrĩmi wa macani, tũigue nao nĩ atĩa maroiga, na nĩgetha we no ũngĩhota kũmacokeria ciũria iria mangĩkorwo menacio kana concern ciao ciothe. Tũigue mĩario ya andũ matiganĩte haha nĩgetha tũcokererie na mũndũ ũgwĩtwo David Ico. Brokers nĩo maingĩhire, ũgakora mũrĩmi ũrĩa arerĩrwo kana ũrĩa areciria tiguo thoko ĩhana. Nĩ tondũ tũtiũĩ andũ acio maumaga kũ. Ũgakora macani maitũ nĩ mega na nĩ quality njega, no ĩndĩ mĩcara ũgakora marĩhi marĩhi maitũ tũrarĩhwo marĩhi manini nĩ tondũ brokers nĩ maingĩhire mũno. Koguo ũgakorwo ũtongoria ĩgakinyĩra mũrĩmi wa kawaida, tũrakorwo tũgĩkinyĩrwo nĩ kĩndũ kĩnini mũno tondũ kũrutwo nĩ irarutwo mũno. Cartels nĩ andũ ma mũthemba ũngĩ wa gũtuĩka atĩ nĩ shadow brokers meku makoragwo me kũrĩa, wĩra wao nĩ ta arĩmo makoragwo me mũgũnda, ona nĩmo makoragwo makĩamũkĩra mbeca iria nyingĩ. Nake mũrĩmi ũrĩa ũratinda kũrĩa mũgũnda ĩ agakorwo arabinyĩrĩrĩka kana mbeca iria arabewa ona itingĩmũguna hata kidogo. Ta rĩu nĩ ciana tũracokia cukuru, mangĩ arĩmi ma majani maruga atĩ matina mbeca nĩ ũndũ wa rĩti ũrĩa ĩkoretwo ĩkiuma naĩ. Kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwa tax, I mean, reforms igwĩkwa mwena-inĩ wa majani, no twende ciĩkwe haraka as much as possible, na nĩgetha tũkorwo twĩna confidence na tũkorwo tũkĩmenya atĩ tũtirathũkũmĩra andũ nĩka tũrathũkũma mbeca cia gũtũguna, no tũtũgũnagia andũ kũrĩa tũkiuga atĩ tũraruta wĩra wa majani, andũ makona ataka twĩna mbeca nyingĩ mũno. Wakwa nĩ kĩndũ ta mbeca ibeanagwo bonus yuma na ciringi mbeca iteku. Aya nĩ majani, nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo fertilizer nĩ gĩre goro, andũ magũtuithia tagu. Rĩu maũndũ acio mothe no twende marorwe na nĩgetha tũkorwe tũkĩrĩma majani at least twĩna hope, no tũkũrutaga wĩra tũtena mwĩrĩgĩrĩro, tũgakorwo nĩ andũ tũrathũkũmĩra tũtekũmenya. Mũrĩmi abewe powers kana binya wa kwaria igũrũ rĩgiĩ majani make na maũndũ make, na kũngĩboteka ĩ thoko bandũ ba gũkoragwo ĩna kũrĩa ĩ nĩ yũkage bandũ bakuhĩ, bandũ onake mundu. Thengiũ mũno makĩria. Twathiĩ na mbere na kũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa macani, na ndĩraigua andũ angĩ makĩaria ũhoro wĩgiĩ mabroka, na ndiũĩ na nĩ njũĩ ona hĩndĩ ĩrĩa mwaingĩraga mwaheagwo wĩra ũcio, ũcio nĩguo warĩ ũndũ wa mbere wa kũhũrana na mabroka. Toguo kugĩte ũhoro wĩgiĩ gwatuĩka itang'a mwena ũcio kana andũ amwe no marĩ na wĩyathi wa kũrũgamĩrĩra andũ a macani. No nĩ mogarũrũku marĩkũ mangĩ mũrehete gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwahotomia broker ici iria no igua nginya andũ thaa icio mĩario ĩyo nĩ yakũma ira, na andũ no igua no marateta ũhoro wĩgiĩ broker nĩgetha matigĩrĩre atĩ nĩ magĩa kanyamũ kamata thĩinĩ wa mondo ciao? Apart from ũguo tũkũgwetete ũhoro wa kĩrĩa, nĩ ngwenda kũnyitanĩra na arĩmi acio maria haha na njuge mathĩna ma arĩmi nĩ maingĩ. Mathĩna ma mũrĩmi maraima kuma o kũrĩa mũgũnda. Kwĩna thĩna wa macani, wathiĩ gũtua ũgakora mbeca iria iratuithio nĩ cithire igũrũ mũno. Ũgakora okorwo nĩ andũ aitũ youth matiendaga ũhoro wa macani. Koguo mĩgũnda itũ twatigĩire andũ a kuma na nja, nginya kuma nja wa bũrũri nĩo maratũrutĩra wĩra mĩgũnda-inĩ itũ. Ũgakora rĩu kwĩna a lot of manipulation, aciari aitũ nĩ makũrire na nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka hoya nginya anake aitũ na airĩtu aitũ metĩkĩre kwenda ũhoro wa ũrĩmi, nĩ tondũ mangĩtĩkĩra kũ embrace ũrĩmi nĩ megũteithia aciari aitũ nginya mathĩna maya makĩrĩ kuo. Koguo kuma mĩtuĩrĩre-inĩ, macani nĩ mambĩtie kũgĩa nginya maretwo mang'ĩrito, makoywo mangĩ makendio. Nĩ tũrageria gũkũmithia gĩko kĩu gĩa kũgũra macani ma cash, tondũ rĩu gwathiĩ ũguo nĩho ũici ũrakoretwo wĩkĩ makĩria. Kuma hau ũhoro ũcio nĩ maria ũhoro wa mĩenderie ya macani. I think nĩ tũrabatara gwĩka kĩndũ na nĩ tũgathiĩ conference kũrĩa na Rigathĩ Gachagua, the deputy president. Nĩ rũciũ kana nĩ kwambia? Tũgũthiĩ ũmũthĩ na Nĩ tũkanjia rũciũ na mũthenya wake, na nĩ tũkũhoya rũtha, tũkũmũria mũno nginya arĩmi matũthikĩrĩrie maũndũ megũkorwo kuo. No nginya tũdeal na issue of ya mĩenderie ya macani itũ, na one of the problem ĩrĩa twĩnayo nĩ thĩinĩ wa auction. We need to fix the auction, tondũ kwĩ maũndũ mathiaga kũu matamenyerekaga, nginya macini iria irahũthĩka kũu cia auction system no ibatarĩke gwĩkwo ka audit nĩgetha ĩmenyeke ĩraruta wĩra atĩa. Thĩinĩ wa mĩtuĩrĩria yakwa ya maũndũ nĩ ũgũkora auction, nĩ auction ndwagĩrĩirwo tuoka haha tũtirĩ mũramenya kĩndũ gĩkuma mbeca cigana. Ũngĩthiĩ auction, kĩrĩa wĩkaga no reserve mbeca cikoragwo, tũgacoka ngari ĩyo tũkabidi. Rĩu ũrakora aya marabidi nĩ mambĩte kwa ngiri price ĩroima wiki ĩmwe mbere ya auction. Ũguo nĩ kuga nĩ kũriki nĩ kwĩranĩra tũtigathiĩ kũgũra kĩndũ gĩkĩ kĩ, na nĩkĩo tũroiga no nginya tũrie nginya brokers. Ũgathũkio, bei ĩgathũkio. Ĩĩ, nĩ ũrĩ tondũ rĩu arĩa maroka auction rĩ maroka magĩthomaga list. Macani maya nĩ maingĩra nĩ makamba namba cigana ũna, twĩkĩrĩte $2 na thumuni. Rĩu ũkona manjĩrĩria 2030. Megũthakĩra handũ harĩkũ? Ũguo ũgakora nĩ mũcetho ũrathakwo ũbangĩtwo, na tũraiga auction system yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ accountable, ĩkorwo ĩ competitive, nĩgetha tũthiĩ na mbere. Koguo that is one of the area that we need. Maya nĩ matũiguaga haha nĩho mabroka maraingĩrĩra kana nĩ ha, tondũ ona deputy president nĩ akoretwo akĩaria ũhoro wĩgiĩ mũno mabroka, na tũtimenyaga mabroka nĩ ma na maingagĩrĩra ha. Ĩno no part ĩmwe ya mabroka kana nĩ kĩ? Actually we have about, twĩ na broker 10 na kambuni ta 15 cia brokerage arĩa makoretwo makĩruta wĩra ũcio. Na broker maheagwo wĩra nĩ factory, no nao no makorwo mena agũri mwena ũrĩa ũngĩ, no ũgakora rĩu thĩinĩ wa kĩrĩa rĩ, mũndũ handũ ateithie mũndũ ũrĩa ũmũheire wĩra rĩ, aranjia kwĩmathĩra. Rĩu nĩwona rĩu rĩrĩa arageria gũtigĩra handũ hareke cai waku wambate igũrũ, ararora nĩkĩ gĩgũtigara haha gatagatĩ-inĩ. Koguo maũndũ macio mothe nĩ mekũrorwo, tondũ nĩ batara ya part ya reforms agenda, nĩgetha tũtigĩre nginya system ĩrĩa mahũthĩra nĩ njega, na tũtigĩre kwĩna transparency thĩinĩ wa auction system, na mau nĩ maũndũ marĩa mekũbatara. Ũngĩ tũrenda gwĩka nĩ kũ expand thoko citũ. Ta rĩu tũrarora African Free Continental Trade Area, twĩna population of 1 billion people thĩinĩ wa 1.2 billion thĩinĩ wa Africa, na twĩ mabũrũri mũno maranyua macani matarĩ marakinyĩrwo macani maitũ. Twarora bũrũri ta Nigeria, ta rĩu KTDA tũkoretwo tũgĩetha registration na tũheo nĩgetha tũhote kũingĩria macani maitũ Nigeria. Nigeria mena population ya mirioni 200. Kwĩna demand kũndũ ta Ghana, kwĩna Benin, Morocco, mabũrũri maya mothe, na South Africa nĩ tũrĩa gũthiĩ kũu na Moses Kuria hĩndĩ twageria gwetha market, tondũ matikoragwo na macani na magĩrĩire gwĩka atĩa. Koguo tũrageria process icio korwo nĩ thoko ici ihingũke. Na ĩyo bũrũri ya continental trade area ya itigarĩtie mabũrũri matatũ gũcaini nĩgetha tũhingũre thoko icio cia Africa. Koguo nĩ maũndũ marĩa thirikari ĩratindĩka, tũrageria kũhoya ma fast track the process nĩgetha thoko icio ithiĩ ikĩ-expandaga. No thoko iria ingĩ traditional ta Pakistan ĩkoretwo ĩkĩnyua nuthu ya macani maitũ, no nĩ makoretwo na mathĩna mao ma stability, political stability, ũhoro wa ndora gũkora ikĩaga na kĩ. Koguo tũraruta to macani maitũ 95% kana gĩcunjĩ kĩa 95 thĩinĩ wa 95 thĩinĩ wa 100% mathiaga na nja. Koguo we are export oriented. Rĩu kĩrĩa kĩ bata nĩ gũtigĩrĩra nĩ twa expand market nĩgetha kũgĩa na competition. Tatiga tũke hau tũkĩ export macani maitũ. Na mbere nene, grade ya macani maitũ ĩkoragwo ĩhana atĩa gũ compare na mabũrũri marĩa mangĩ tũcindanaga namo ha ũhoro-inĩ cai? Ũhoro wa macani, I think macani marĩa mega mũno maumaga thĩinĩ wa Kenya. Na ta rĩu tũngĩthiĩ Pakistan, kĩrĩa tũmendeire mũno, mendaga macani marĩa quality. Tũkoretwo na nĩ thiĩte kuo thikũ nyingĩ, mendaga cai ũrĩa quality. Na ũngĩthiĩ Pakistan, ona matiaragia ũhoro wa thogora atĩ nĩ wĩ igũrũ, maragia ũhoro wa quality, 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 quality. Mahinda maingĩ tũkoretwo tũkĩaria nao. Wa kerĩ, njuge ithuĩ tũra produce ira mũingĩ wa export thĩinĩ wa thĩ. After no thĩinĩ wa production ya arĩa mena macani maingĩ nĩ China, mũgacokwo nĩ India, no mabũrũri macio merĩ mena anyui aingĩ mũno a macani. Na ho macani mau iga quality itũ nĩyo ĩ igũrũ? Itũ igũrũ. Secondary nĩ kũragĩa na specialized tea, tũragĩa na cai ũretwo orthodox. Cai ũcio wa orthodox nĩ kũberwo ũberagwo, no ũyũ ũngĩ nĩ kũrengwo ũrengagwo. Koguo no manufacturing ĩgakorwo ĩ tofauti. Ũgakora maya maitũ magĩthakĩra ndora 2, 3 rĩ, ma black tea rĩ, maya mangĩ namo me igũrũ ma ndora 4, 5 nginya 6. Na nĩkĩo tũrageria kuongerera nginya line factory cia orthodox. Twĩna factory 11 ikoretwo igĩthĩa macani macio, no nĩ tũrenda mwaka ũyũ ũyũka gũthira, ũyũ ũngĩ tũroka, within one year tũkorwo twĩna factory ingĩ 16 tũrageria kuongerera. Nguona Kiambu kũrĩa Ndarugo factory ĩtongoragio kũrĩa nĩ Wanyoike na mũndũ ũgwĩtwo Joe. Tũrambĩrĩria factory ya line ya orthodox. Kamba nĩ tũrambĩrĩirie line ĩngĩ ya ũtongoragio nĩ chairman wĩtagwo Muigai, nao nĩ marambĩrĩirie orthodox line. Kũrĩa nakuo gwĩtagwo Kaguo nĩ makoretwo na orthodox. Thĩinĩ wa analysis ya mwaka ũyũ ya market na performance, factory yothe ĩna line ya orthodox, tũgĩtara mbeca cia bonus, na nĩ njũĩ nĩ ngwaria ũhoro wa bonus, ũrakora me ciringi 5 igũrũ wa factory iria imariganĩtie. Ũguo nĩ kuonania macani performance yao nĩ ĩrathiĩ ĩthiĩte wega. Nĩ ta kuga future ya ũrĩmi wa macani kana taste ĩrĩa andũ marenda nĩ macani maya, kana moving forward nĩ ta kuga kwa hau nĩho tũrorete? Kĩrĩa tũgwĩka, no tũgũtikorwo na macani maya ma black CTC ma tũnyuaga ma kawaida, no nĩ tũrathiĩ tũkĩ-expandaga. Tũkoretwo tũkĩ produce around 10%. Rĩu twenda tũmĩongerere nĩgetha tũkorwo twĩna tũgĩe na mix njega ya kĩrĩa, tondũ thĩinĩ wa Russia, bũrũri ta Iran, nĩ andũ amwe arĩa marahũthĩra cai ũcio mũno wa orthodox na demand ĩ igũrũ gũkĩra kĩrĩa. Nĩ ngwenda kũririkana nĩ gũkoretwo na thĩna bũrũri wa Sri Lanka, tondũ nĩ magũithirie production ĩgĩthiĩ thĩ. Sector ĩyo ĩkĩhana ta yaremwo gũ continue tondũ matiekĩrire cai fertilizer na kĩ na mathĩna mangĩ ma economics. Koguo mathiĩ thĩ macani thoko ĩrĩa matigĩrĩire tuĩte thoko ĩyo. Rĩu macani maitũ tondũ nĩ manyuĩte taste citũ, nĩ maramĩenda mũno makĩria rĩu andũ arĩa maranyua thĩinĩ wa thoko cia nja. Koguo ĩyo nĩyo line ĩrĩa tũkũgera. Nĩ tũrageria gwetha ũhoro wa value addition, tugerie kwendia cai wĩ packed, nĩgetha cai ũngĩ pack nĩ ũthiaga nginya maita matatũ thĩinĩ wa cost, thĩinĩ, not cost, thĩinĩ wa revenue ĩrĩa ĩngĩkorwo ũkĩongerera thĩinĩ wa Na mũrĩmi agakĩona kana mũkegega. Ĩĩ, ĩyo nĩyo focus ĩrĩa twĩ nayo. Tũrenda twĩke ma tũtue matua na tũbange mĩbango itũ ũrĩa tũkĩrora mũrĩmi ũrĩa angĩteithĩka. Tiga tũnjoke, niĩ nĩ nyendete mbeca tondũ no muoyo itagũraga, nĩguo twerirwo. Na thaa ici tũraria ũhoro wĩgiĩ ndora ndĩrahutĩka, na nĩ njũĩ ona no toguo iga ndĩroneka na nĩwaiga kĩndũ waiga 95% macani maitũ nĩ kwendia twendagia na nja. Koguo nĩ mandora twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩamũkĩra. Tũngĩ compare thogora wa macani kana wa cai thĩinĩ wa mwaka ũyũ kana nginya mwaka ũyũ ũngĩ ũgĩthiĩ kũinĩkĩrĩria na mĩaka ĩyo ĩngĩ, nĩ gũkoretwo kwĩna any difference? Nĩ gũkoretwo kwĩna difference, na nĩkĩo tũraiga maũndũ maya, na maũndũ mamwe nĩ planning na maũndũ marĩa mũgwĩka. Wa mbere njuge ũhoro wa ndora, tũrirayaga mũno na ndora, na tuge bũrũri ũyũ nĩ ithuĩ andũ arĩa the largest group arĩa mararehe mbeca ci hamwe, cinyitanĩte ci hamwe cia ndora thĩinĩ wa Kenya gũkĩra any other sector. Thĩinĩ wa ndora inya thĩinĩ wa Kenya, ĩmwe yumĩte kwa macani. Na arĩa matũtongoretie nĩ aruti a wĩra a Kenyans arĩa mararuta wĩra na nja, no nĩ ici ciũkaga cingĩrĩte thĩinĩ wa family, ti mbeca ũngĩcionania ci hamwe, no ici citũ iroka ci hamwe na nĩcio tũrateithia bũrũri mũno thĩinĩ wa kũ ensure nĩ tũrarehe mbeca. Tuge any auction nĩ tũrarehe about 1.5 billion shillings o wiki, o wiki ĩmwe, na iroka in terms ya dollar thĩinĩ wa Kenya. Koguo nĩ tũranyitĩrĩra bũrũri na njĩra nene. Wa kerĩ, kũringana na economy harĩa ĩrĩ na ũhoro wa dollar, twara projection tũgũkorwo tũgĩthakĩra kuma 140 to 150 shillings. Koguo Wanjikũ nĩ arafeel ũndũ, bwana? Nĩ agĩrĩire gũteithia wa mbere. So far nĩ arafeel ndora ĩno, tondũ tarĩu ũkuĩte tarĩu ta kiro mũgũraga atĩa ya macani na ndora? Tondũ tarĩu rĩ, ndora yambatĩra rĩ, compared na ciringi ya Kenya rĩ, ũguo nĩ kuga oko kũrĩ andũ magĩrĩirwo gũkorwo mena makari thaa ici. Bwana icio nĩ arĩmi a macani na niĩ tingenagia ndĩrekĩra, no nĩ gũcompare ũrĩa ndora ĩhana thaa ici, kũhũthĩra chance ĩrĩa twĩ nayo gũtega kĩrĩa kĩroneka. Mũrĩmi kũrĩa nĩ araigua atĩ nĩ ndora ĩratũma mũhuko ũimbaimbe kana no kũrĩra ararĩra? Reke njuge rĩu rũgendo tũkoretwo tũgĩthiĩ na nyambe ngũririkanie ũndũ ũmwe. Tũthomete na macani na nĩ twakoreire kahũa na gũtuĩka nĩ gathirire mũno, gacokete thĩ makĩria. Macani matũteithĩtie na njĩra nene thĩinĩ wa gwĩkũria. Rĩu ngũririkana mahinda macio ma tene twetagĩrĩra bonathi mũno na njĩra nene mũno. Rĩrĩa twaingĩra matatũ iria ciĩtagwo face me, twaroranaga haha mabati makorwo maiyũrĩte keri ma gwaka nyũmba, warora nginya matũra ũkona mabati maracaina ũhoro wa mĩako. Maũndũ macio nĩ mabeketwo nĩ maũndũ maingĩ kuma andũ manjia gũcoka na thĩ, na ti kuga macani matiratũteithia, no matirĩ na impact ĩrĩa yagĩrĩire significant. Tuge mũbango ũrĩa twĩ naguo wa kũreform Maragi impact nĩkĩ na angĩkorwo production itũ ti njũru, production itũ ĩkorwo ti njũru na no nĩ mũra advance ũhoro wĩgiĩ quality na ndora nĩwe ndĩrahutĩka? Nĩguo twaiga ndaiga rĩu njuge ũhoro wa ndora nĩ ũteithĩtie in terms ya mbeca iria iracoka, tondũ rĩu based on that dollar nĩcio twa convert into Kenya shillings nĩ ikoretwo ciĩ igũrũ. Nyambe njuge wa mbere haha nĩ bonus ya mwaka ũyũ nĩ tũkũrĩha mweri wa 10. Thutha wa kwaranĩria na arĩmi twaiguithanĩirie tũrĩhe mweri wa 10. Na ikarehwo Mũrĩha thutha wa matĩna maigana? Mbeca mĩrĩhĩre ya macani maita matatũ. Twĩ mbeca cia mweri tũrĩhaga iria ciũkaga ciringi 21 thĩinĩ wa area ĩno na na kĩbaũ mwena ũrĩa wa rũgũrũ, factory cia rũgũrũ. Then gatagatĩ-inĩ wa thutha wa mĩeri 6 gũthira, kuma July nginya December, tukagĩa mĩeri ĩyo 6 tũkarĩha ningĩ gĩtũ gĩtagwo mini bonus, tũka advance andũ mbeca. Twetereire nacio ici ingĩ rĩu cioka, the third second payment ĩyo ya gatatũ rĩ. Nĩyo tũrĩtaga, tũkoretwo tũgĩta bonus. Bonus rĩu nĩ thutha wa kũruta mahũthĩro mothe na kĩrĩa kĩngĩ gĩtigarĩte, tondũ mbeca ici tũmaheaga cia mahuti ticio the real value, tondũ twathiĩ gũthondeka macani nĩgetha maendio, mbeca irigwĩka atĩa. Koguo twarĩkia kũhinga mathabu na mĩeri 3 tũgakorwo tũrĩkĩrie stock iria ciĩkuo, nĩho tũrĩhagĩra bonus. Njĩre arĩmi, mwaka ũyũ nĩ ũgũkorwo wĩ mwega gũkĩra mwaka ũcio ũngĩ. Factory citũ ciothe 71 thĩinĩ wa Kenya ciothe nĩ ira project increase, nĩ ira ciĩna tũrarora, twarora mathabu marĩa twĩnamo, gũtirĩ mũndũ bonus ĩtongerereke na gĩcunjĩ kĩho itegũtinda ngĩanĩrĩra haha. No mena kanyamũ kega. Ti kũru mũno, nĩ kwegega gũkĩra ũguo. Na ũyũ nĩguo mũbango ũrĩa tũrabanga nĩgetha tũtigĩrĩre tũgĩthiĩ na mbere maũndũ marĩa tũgwĩka, tũtigĩrĩre nĩ twathiĩ tũkũrĩte, tondũ kĩrĩa kĩroraga ona hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũratuĩka nĩ ũrakũra as a economy, tũroraga ira mwaka ũcio ũrathirire tũrarĩha ũyũ tũrete ha, na tũkirire stability na maũndũ marĩa tũkũbatara gwĩkĩra, kũbanga nĩgetha tũtigĩrĩre maũndũ mothe nĩ meka atĩ. Njĩre arĩmi macani no megũkorwo mena bata, na tuge ũyũ noguo ũrĩmi ũrĩa ũrahota kũrehe mbeca ci hamwe. Ũngĩrora sector ici ingĩ ciothe, gũtirĩ sector irarehe mbeca, ona gũtuĩka iria nĩ rĩrageria kwambata, kahũa nĩ gakĩũkĩte, na kwarĩ nyamũ yetagwo pyrethrum, ndiũĩ kana wamĩkorete na flyover ũgĩthiĩ Naikuru. Oh, Beniko. Twathiaga Naikuru kũthiĩ kuona nginya factory ĩyo, ĩyo nĩ yathirire. Koguo bũrũri ũyũ tũngĩthaka na sector ĩno ya macani, twage kũmĩrora wega na ĩrorwo na ũtongoria mwega, nĩ tũgũkorwo na ihinda iritũ mũno. Nĩkĩo tũrakena tondũ president onoka, Dr. William Ruto, nĩ aigire ũhoro wa macani na kahũa na ũhoro wa ũrĩmi wothe nĩ ekũũrora, na akĩ under executive order number 1 ya 2023, kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, akĩra Rigathi Gachagua, the deputy president, oya ũhoro wa macani, oya ũhoro wa kahũa na oya ũhoro wa macani, atigĩrĩre tondũ we no nĩ akũhota kũ bring all the government o government kĩrĩ rungu rwao, Ministry of Finance, Agriculture, Trade and everybody else, maputwo into order, including Foreign Affairs, nĩgetha wĩra wothe tũrute twĩ hamwe, tũ focus energy itũ hamwe. Na ithuĩ nĩ twĩharĩirie ta atongoria a macani na arĩmi a macani kũnyitanĩra na thirikari na deputy president nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũhoro wa gũtigĩra macani nĩ megũthiĩ wega. Tũgũka na projection ciaku, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwanengeragwo ũtongoria wacenjagia rĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa muonete, na ũndũ ũmwe nĩ njũĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ mathogora, na no agĩtwĩra thaa ici no atwĩra kwĩna mwĩhoko nĩ tondũ nĩ gũkwagĩra gũkĩra hau kabere. Ndĩrenda tũrĩkanie na mbeca nĩgetha tũingĩre mathĩna-inĩ macio mangĩ. Projection ciaku rĩngĩ nĩ ta irĩkũ moving forward, mwaka ũmwe kana mĩaka 2 thĩinĩ wa sector ĩno ya macani, mwena wĩgiĩ maũndũ megiĩ mĩrĩhĩre? Na tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria igũrũ rĩgiĩ ũrĩa tũngĩgacĩrithia ũrĩmi wa macani kana wa cai, nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũrĩmi ndanatinda akĩrĩra nĩ tondũ wa mathĩna marĩa akĩrĩ namo, na nĩ araigua hena value ya wĩra ũrĩa aratinda akĩruta. Ĩĩ, ona akaigua atĩ okorwo nĩ mũciari kũrĩa Mũrang'a aratua macani, nĩ ekũhũrĩra mwanake wake na amwĩre, "Rĩu haha maũndũ ndĩrona marĩ mega, future ĩ mwena ũyũ, tiga gũtũra ũrũraga taũni, ũka nĩgetha twethe indo na macani." Tukĩrĩrwo hau, ndĩna mbeca na iria ngũkorwo ngĩkũnengereria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ tũkĩinĩkĩrĩria rĩa thaa 2 kũhĩtũkĩra paybill ya 570 3131, akaunti nĩ mwandĩke kiugo "Jaza", ũgwĩkĩra ciringi 99 nĩgetha wĩhotanĩre ciringi 300,000. Paybill nĩ 570 3131, akaunti nĩ mwandĩke kiugo "Jaza", wĩkĩre ciringi 99 tu, na nĩ ũgũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra ciringi 300,000 thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ. Thiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @KamemeTV Kenya, ndũmĩrĩri nini 2182, na thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo. Tũkĩrung'a ciĩgiĩ ũrĩmi wa macani na ũrĩa maũndũ makoretwo maikarĩte, na nĩ ngũkorwo ngĩmũrĩka ciũria cianyu ta ũrĩa mũrathiĩ na mbere na gũkĩaranĩria. Ndĩrona nginya mũndũ ndũmĩire mbagiti ya macani magacarage, agakiuga maũndũ ti moru. Na ithuĩ tũrenda tũrĩhwo bonus wega mwaka ũyũ, na nĩ twakĩrĩrwo atĩ maũndũ thĩinĩ wa mwaka ũyũ gũtigũkorwo gũkĩrĩ kũru. Na mbeca cigoka nĩgetha tũkaigua nĩ tũra appreciate-wo. Thank you. Maũndũ macio mothe nĩmo tũrakorwo tũkĩaranĩria. Bonathi twerwo nĩ ĩgũka, no twende ũhoro wĩgiĩ projection, maũndũ marĩa wonete na kĩoneki gĩaku mũno makĩria mwena-inĩ wĩgiĩ mĩenderie-inĩ na mwena wĩgiĩ mĩrĩhĩre ya macani. Ũndũ ũmwe twatuire twaingĩra wabici nĩ kuga mbeca no nginya irĩhwo na irĩhwo na haraka ũrĩa kwahoteka. Koguo wa mbere tũkĩona tũkiuga nĩ twacenjirie reforms cia maũndũ maigana ũna. Tũkiuga wa mbere nĩ twethe mbeca kũrĩa irĩ. Tũtigĩrĩre price nĩ yambata na igũrũ. Na yambata na igũrũ nyambe njuge thĩinĩ wa ciringi 100 rĩothe twendagia macani na nja, ciringi 75 icokagĩra mũrĩmi. Ũguo 25% nĩcio ihũthĩkaga thĩinĩ wa logistics na maũndũ marĩa mangĩ. Koguo itua rĩa mbere rĩarĩ kuga mweri 5 ĩgĩkinya, maina wa kĩhumo akĩrĩhwo, mwarimũ akĩrĩhwo, ndagĩtarĩ akĩrĩhwo, nake mũrĩmi mbeca cikaingĩra. Ũcio nĩguo mũtaratara ũrĩa tũkoretwo naguo mwaka mũthiru, na nĩ tũrageria gũ sustain. Gũgĩkinya ona tũcereirwo mũno hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa weekend, ũgakora itirakĩra mweri 7 hau, andũ magakorwo marĩhĩtwo mbeca ta andũ arĩa angĩ, nĩgetha mahote kũnyitanĩra na andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa mĩakĩre ya bũrũri thĩinĩ wa matũra marĩa makĩrĩ. Ũguo nĩ timely payment. Wa kerĩ nĩ tũrageria kũ address issue ya mathirĩ ona mathĩna ma mbeca cia mũrĩmi. Tondũ mbeca igĩcoka ũgakora nĩ cietereirwo mũno na mathirĩ macio ma Shylock. Mabengi mena goro mambataga up to 24%, nĩ ciambatire igũrũ mũno. Ũgakora mũrĩmi rĩu nĩ akua ngoro tondũ mathirĩ ma interest nyongerera maciaro ma mbeca maraciara gũkĩra ũrĩa aratua macani mũgũnda. Agakiuga nĩ ndaka, akahe mwana wake, akahe mũtumia, akahe mũndũ wa itũra, agakomborithia. Ũguo nĩ kwaga mwĩhoko. Koguo nĩ tũrageria kuga interest rate ĩyo twĩnayo ya single digit. Nĩ tũgũgĩkora arĩmi aitũ tũtigĩrĩre arĩmi aitũ nĩ tũramahoya o harĩa marĩ. Mabatara nĩ mbeca moke moe within the group, Greenland Fedha, nĩgetha mbeca icio ya 9.5 kana ĩ below 10% nĩ ekũhota kuoya mbia na ĩhote kũmũteithia na ahote eterere mbeca iria akĩhota gwĩka atĩ kĩrĩa. Those are part of the process ya reform. Nĩ ngwenda kũgweta ũndũ ũngĩ, nĩ tũkũrora thutha wa kũ analyze thutha wa mĩaka ĩyo tũkoretwo nayo ĩrĩ, na twa project ũrĩa market ĩrathiĩ, nĩ ngũ commission survey nĩgetha tuone ũrĩa tũngĩongerera nginya mbeca cia mahuti. No nĩ tũkũbatara kwaria na arĩmi nĩgetha iria ciũkaga cia mweri tũmenye harĩa igũkinya, na twaranĩrie nao nĩgetha tũiguithanĩrie tũgũthiĩ na njĩra ĩrĩkũ. Nĩ wona mbeca igĩũka nĩ ciendaga kũmenya ũrĩa iragĩũka. Na rĩu thikũ ici tũraria ũhoro wa public participation. Koguo nĩ tũkwaria nao na tũgwĩka analysis itũ nĩgetha tuone ũrĩa mangĩongererwo nginya mbeca cia mweri kahinda tũtathiĩte kũraihu mũno. No nĩ ũndũ tũkũ need consultation ya board na directors itũ nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twarora mũrĩmi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũndũ wĩgiĩ maũndũ megiĩ bataraitha mũkoretwo mũgĩtangĩkĩra tondũ naigua ona mũrĩmi araigua ũhoro wĩgiĩ cost of thogora wa bataraitha, hena mateta mangĩ maraumĩte atĩ anga kwĩna bataraitha ĩtararĩ njega, anga ĩratũmaga mĩmera ĩhane atĩa, na ndeto icio nĩ ũngĩhota gũtũithiranĩria makĩria. Ũhoro wa fertilizer, fertilizer nĩ one of the cost ĩrĩa tũkoragwo nayo. Macani maitũ nĩ ũkũmenya matihũragwo ndawa, koguo wĩra ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ kũrĩmĩra, gũceha na gũtua. Ĩyo cost ĩngĩ nene ĩkoragwo ĩ fertilizer. Fertilizer twagũra mwaka ũcio ũrathirire, yarĩ fertilizer njega to ĩrĩa yokire, no yarĩ na goro mũno. Yaumaga 5617. Na nĩguo thirikari yaigire ĩhĩ, mbeca icio nĩ ciaingĩra mũno, mũrĩmi endaga mũhuko ũmwe wa kiro 50, akiuga nĩ mekũ reduce na 2000 kana igana rĩa kĩrĩa nĩgetha itikare 3500 ũcio ũrakinyĩre. Wa mbere njuge fertilizer, arĩa mekĩrire fertilizer ĩyo twa importete, arĩmi othe nĩ mangĩire fertilizer njega. No gũkĩrĩ fertilizer ĩngĩ yaumĩte gũkoroko, na fertilizer tũgũraga ĩtagwo chemically compounded, na nĩ ĩkoragwo na certain amount. Ũngĩkĩra urea mũno mahuti nĩ makĩraga makaraiha makĩria weka atĩ. Koguo nĩ ĩkoragwo ĩroretwo scientifically 2655 nĩgetha gũtigĩrĩra composition nĩ njega. Njuge mwaka ũyũ nĩ tũkũorder fertilizer na nĩ tũ commissionĩte nĩ tũkũgũra fertilizer almost milioni ngunia milioni 2, na nĩ tũra expect ĩgũka kuma mweri wa ĩnana hau. Koguo nĩ ĩgũka na thogora mwega kũringana na ũrĩa tũmĩ internationally, na ĩgũkorwo ĩ below, ĩgũkorwo ĩ thĩ wa 3500 thirikari ĩtatũhete subsidy. Koguo thirikari ĩcoke yongerere kanyamũ no tũcoke tũikũrũke thĩ makĩria ya hau. Koguo mwaka ũyũ nĩ tũra expect fertilizer ĩkorwo ĩna thogora mwega, na nĩguo tũrakena nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere tũrore ũhoro wa fertilizer cost cikoretwo ci igũrũ across the world, tondũ nĩ ũkũmenya fertilizer ĩno mũno ĩthondekagĩrwo bũrũri-inĩ wa Russia, na nĩ gũkoretwo na mbara iria magĩkoretwo nacio, na ĩka affect maũndũ ma nginya ma trade thĩinĩ wa kĩrĩa. Koguo mwaka ũyũ matikamake, fertilizer nĩ ĩgũkorwo ĩ affordable, na yoka nĩ tũkũmĩtigĩrĩra nĩ yakinyĩra mũrĩmi na haraka ũrĩa kwahoteka. Ũhoro wĩgiĩ hena macani ũkwarĩtie namo tũkũmeta ma mĩkohoro, mũndũ no athiĩ hau andũ magakwarĩria ũkamenderia hau. Ĩ ũhoro wa mĩkohoro nĩ ĩcokete mũno kwanja gũkũ gwitũ kuma Kiambu gũthiĩ mwena wa Murang'a, Kĩrĩnyaga nĩ ndĩronete makĩaria, na ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ reforms iria ciokire na watho ũrĩa wĩkuo. Wagĩrĩire kwenderia mũndũ ũmwe macani. Koguo akorwo inyuĩ mũrĩnjĩcĩte na KTDA kũu nĩkuo mwagĩrĩirwo kwendia gũtiga cai wanyu mwenderia thĩinĩ wa factory iria ciĩ thĩinĩ wa factory ĩrĩa yanyu. No rĩu hena factory ingĩ ciĩkuo cio ma license-irwo na matirĩ macani. Koguo kĩrĩa mekaga mokaga na mbia makuĩte na moko ciringi 25 makagũra makendia kĩ nao arĩmi aitũ rĩngĩ makaheneka mwana magatuĩka atĩ nĩ against the law kwendia macani mau ma mĩkohoro. Na ningĩ tũroria nginya Tea Board ĩtĩkĩre kũingĩrĩra ũhoro ũcio nĩgetha ĩtigĩrĩre arĩa maragũra macani matarĩ na factory iragũra macani itarĩ na macani marathĩa macani matarĩ macani mao, license icio ci withdraw nĩgetha tũhote gũ concentrate, tondũ rĩu nĩ kũ sabotage economy na gũ sabotage factory iria cithondekete kĩrĩa kĩrĩa, tondũ mbeca icio itingĩgũteithia. Wa mbere ona arĩa marendia, nĩ ngwĩrire andũ aitũ, arĩmi aitũ tio matuaga macani, macani twanengerire andũ angĩ. Acio anake tũhete wĩra na airĩtu nĩo maranyita makendia kĩ? Macani. Kana okorwo nĩ ũmũnete macani maku akahitha mamu makendio na kĩ? Agathiĩ mũkohoro. Magathiĩ mũkohoro. Koguo nĩ tũkũgeria gũtigĩrĩra mũtugo ũcio nĩ wathira, nĩ tũroria arĩmi aitũ metĩkĩre twĩke atĩ tondũ warĩhwo ciringi icio 25 ndũkona kĩndũ kĩngĩ. No we twarĩe gwa KTDA rĩekũrĩhwo 21 na icoke rĩngĩ nĩ ũkora kiro nĩ ĩrakĩrio na ciringi 70 kana 60 gũthiĩ na igũrũ. Ĩĩ. Ũguo nĩ kuga mũndũ ũyũ ona tũkĩarĩria mwĩroreri, mũndũ ũyũ mũrĩmi wa macani nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa akwendia mũkohoro hena hena maũndũ ma hena mbeca nyingĩ mũno areima moving forward. Nĩ anina gathĩna ka ũmũthĩ no bonathi gũtirĩ handũ agathiĩ one. Kĩrĩa angĩkire, angĩendirie cai ũcio kũrĩa endagia, no angĩonire ciringi icio 21. Gũkũ aneo 25 ongererwo ciringi 4, no atunywo ingĩ makĩria ya 30 kana 40 cingĩgoka. Koguo nĩ gũte arate. O every ciringi ũraneo nĩ ũtete ĩngĩ. Na ũgakora na rĩu angĩtie we nĩ macani, nĩ aruti a wĩra mararuta mĩtugo ĩyo. Ĩĩ. Tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mũnyuĩre wa macani gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, na wauga 95 nĩ nja rĩ, ithuĩ nĩ macani maingĩ gũtũkĩra kana nĩ ithuĩ tũtaiyũkĩtie ũhoro wĩgiĩ ũnyui wa macani kana wa cai witũ? Mĩnyuĩre itũ ya cai ĩrĩ o thĩ tondũ tũranyua almost nuthu kiro ya pa mwaka. O mũndũ. Na ũrĩa Mwaka? Ĩĩ, no ũngĩthiĩ bũrũri ta Nigeria ta ũgakora maranyua 1.5 2 kilos, ta bũrũri ta wa Pakistan. Ũngĩthiĩ Pakistan manyuaga cai ta ikombe 10 mũthenya. Na thaa ciothe nĩ cai o harĩa wathiĩ. Wa mbere nĩ twagĩire thĩna ũmwe gũkũ gwitũ. Tene twaigaga twanyua cai turungi kwĩragwo nĩ thĩna mũrĩ mũno. Na cai ũngĩnyua ona ũrĩa ũtarĩ iria nĩ ũnyuĩkaga ona mũingĩ. Ndiũĩ kana nĩ wamenya ũguo arĩa manyuaga turungi. Na ũngĩkĩra wĩ cai mwega mũno. No rĩu thĩna wa culture itũ ũrĩa twareretwo, ũngĩthiĩ kwa mũndũ akũhe cai ũtarĩ iria, Nĩ thĩna. Yonekaga tarĩ maki ya thĩna. Na rĩu rĩ, nĩ tũkweria Ona andũ rĩu gacumba kau karũndũ ũcio ndũrĩ wauma thĩinĩ gatirĩ wa kauma andũ. Ũngĩkorwo gwaku njũke gwaku nyone ũranyua, ũkuona tarĩ gũthĩna ũrathĩna ũgeka atĩa. Wa kerĩ, mĩcamĩri ya macani, tũtiĩcamagia cai wega. Tiga Kericho nyonaga makĩruga cai kĩrĩa, kũndũ kũingĩ wathiĩ nĩ wona andũ nĩ marageria kũ avoid macani. Na ngwĩciria nĩ our practice na kĩrĩa, na nĩ tũrageria kuga ona Tea Board ona ithuĩ tũroiga tũgerie kũ expand mĩnyuĩre ya macani. Na andũ magerie kwĩrwo macai manyue mũno. Ta rĩu kwĩna kaheho nĩ ndĩramenya andũ nĩ megũkĩnyuanga cai nĩ ũndũ wa heho ĩno ĩkĩrĩ kuo. Koguo tũkorwo na practice ĩyo ya kwenda gũthiĩ na mbere na kũnyua macani. Ĩ quality, tondũ nĩ gũkoretwo kwĩna mateta atĩrĩrĩ, macani namo marĩa mega rĩ monekanaga gatege-inĩ magĩthiĩ. Quality ĩyo hana atĩa macani marĩa mũtwendagĩria kana tũnyuaga gũkũ na marĩa ithuĩ tũnyuaga rĩngĩ matigari? Ndeto nĩ ũhetwo nĩ nani. Ũrĩa kwarĩ tene, tene twagũraga macani metagwo ma kũhatwo, mangĩ meragwo secondary grade, to macani ma kate kĩrĩa. No rĩu ũngĩrora factory nyingĩ nĩ cia openire macani nginya maya mangĩ. Koguo nĩ marendia macani all the quality marĩa marĩ kuo. Na macani rĩu tũrageria gũkorwo twĩna quality. Macani marĩa maingĩ mara produce around 97% twĩtaga high grade. Na nĩmo tũrendia na nja na nomo tũranyua gũkũ gwitũ. Koguo ũngĩingĩra any factory ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe, uge ũrenda kũgũra macani, na rĩu nĩ mararehwo nginya harĩa ũrĩ, nginya matũra-inĩ na nginya mĩciĩ. Koguo tũrageria kũ encourage mathiĩ manyuĩte cai na gĩthemba kĩu. Tene nĩ mageragia kũ restrict, ũgokaga na karatathi nĩgetha wenderio macani. No rĩu tũraiga mũndũ wothe nĩ anyue cai. Ĩĩ. Mĩrango nĩ mĩhingũre. At least na ithuĩ tũkaigua ta tũrĩ andũ a kũrĩa acio mwendagĩria mũno. Tũgakĩigua ona ithuĩ ta twĩ kũu nĩ tondũ wa kũnyua quality ĩrĩa yagĩrĩire. Eh, nĩ challenges irĩkũ ũrona ithiĩte na mbere na kũhatĩka sector ĩno ya ũrĩmi wa macani? Mathĩna marĩa makoretwo kuo, reke tuge wa mbere, thĩna ũrĩa mũnene tũrarĩ naguo ũrarĩ kuo thĩinĩ wa January nginya mweri wa ĩtatũ. Kũrarire riũa rĩtarĩ rĩara thĩinĩ wa bũrũri witũ. Thĩinĩ wa andũ aingĩ maraiga mĩaka 40. Ngwĩciria ĩyo mĩaka nĩ hĩndĩ ĩyo wakuruma gũtarĩ kana ũkorwo ndwakinyĩte gũkũ ihinda-inĩ rĩu. Ngwĩciria nĩ ndakurumaga. Hingo ĩyo rĩu kũrarĩ ihinda rĩũru kũromĩte nginya njũĩ ikahũa ciothe. Koguo ũhoro wa ũrĩmi wa macani nĩ wa affectirwo, ndũracoka thĩ ũhoro wa almost 15%. Na kuma gũkũ gwitũ ũrakora cai thĩinĩ wa kiro ciothe ũratuaga inya, ũrakora ũratuire ithatũ. Thĩinĩ especially mwena wa Kiambu na mwena ũrĩa wa Nyĩrĩ. Kwĩ kũmwe gũtana affectwo ta na kũrĩa rũgũrũ kũringana na weather pattern. Koguo climate change nĩ big issue. Na nĩtũrageria kũbuata nginya international community nyamũ ĩtagwo carbon credit. Tuone tondũ nĩ wonaga macani maitũ na nĩ wona mbica ĩrĩa ĩ thutha waku haha ĩronania nĩ kũndũ gũthaka mũno, nĩ carpet. Koguo nĩ magĩrĩire magĩtũhe compensation. Nĩ tũrageria kũbuata nyamũ icio cia carbon credit nĩgetha tũtigĩrĩre nao andũ aitũ nĩ mateithĩka nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria carbon, ĩtagwo carbon sequestration, kwa absorb carbon ĩrĩa thĩinĩ wa kĩrĩa gũthondeka ũhoro wa rĩera. Koguo ĩyo nĩ njĩra ĩmwe tũkũbuata. Wa kerĩ, njuge nĩ tũkoretwo na thĩna wa cost. Cost ta rĩu cost ũguo maũndũ marathiĩ mahaicĩte, ndithũrũ yathiĩ igũrũ, betũrũ yathiĩ igũrũ, tũkoragwo na marori makuaga macani maitũ, koguo cost nĩ irathiĩ ciongererekete. Thitima nĩ ĩkoretwo ĩkĩambata. Koguo na magoti ma maguta nĩ mekũmũhutia. Mau marengaga andũ tũrĩa tũnyuaga rĩera hamwe, koguo mathiĩ igũrũ. No nĩ tũrageria kũhoya, nĩ tũgwĩciria twacemania kũrĩa gĩikaro gĩa gũkorwo kũrĩa mwena wa Kericho, maũndũ maya nĩmo tũngĩrora na tũrore okorwo nĩ factory ta icio no itigĩrĩrwo nĩ ciaheo Kenya KPLC, no mahe andũ acio special tariff nĩgetha mahote tariff icio mangĩheo tũikũrũkie cost ya ũhoro wa mũrĩmi. Hau hangĩ nĩ tũkoretwo na thĩna wa international market. Nĩ wamenya kwĩna ũhoro wa ndakwĩra tũriraya na market cia nja. Ũguo nĩ kuga mũnyui thĩna ũrĩa mũnyui naguo wa bũrũri wa nanja, bũrũri ta ũcio wa tarĩu tũrĩ na thĩna haha Khartoum, Sudan. Sudan manyuaga macani maitũ PF1, na rĩu kuma ĩrĩa mambĩrĩirie mbara gũtirĩ kĩndũ kĩngĩingĩra kũndũ kũrĩkũ, tondũ ngari yoneka ĩroneka ta ĩkuĩte kĩndũ ĩgatitimũrwo. Koguo macani ũgakora nĩ tũra affectwo nĩ Khartoum tondũ manyuaga macani ma certain level. Warora mwena wa Pakistan ĩrĩa tũrarĩtie, nĩ makoretwo na kĩhumo kĩa mbura kũrĩa taũni ciahatirwo nĩ mbura. Nĩ kwagĩire na ũhoro ũcio wa instability, ũgakora thirikari ĩyo ti stable mũno, koguo na matirĩ maratuĩka stable. Ũhoro wa dollar gũkorwo ciĩna problem thĩinĩ wa mabũrũri macio mothe twĩtaga international economics nĩ iratũ affect, na nĩkĩo tũrageria kũ mitigate. Twathiĩ kũrĩa ta Pakistan kwarĩ na thĩna wa kuona dollar, maheaga priority mwena wa medical service na maũndũ marĩa marahe andũ irio na kĩ. Koguo twathiĩ tũkĩaria na anene a kũu twĩna minister Linturi na magĩtĩkĩra gwĩtĩkĩria macani makorwo me essential item, na tondũ andũ aingĩ cai nĩguo mũno ũrahũthĩka, ona andũ hĩndĩ andũ magĩte gĩa kũrĩa, ona korwo nĩ bũrũri ta ũcio. Kũu kĩrĩa marĩaga mũno nĩ cai, magetha kamũgate ka kandathi kana kĩndũ kĩngĩ ũkarĩanĩria. Koguo macani no ma mũndũ ũrageria No ta irio. No, nĩ irio, nĩ part ya stability ya irio tũgĩthiĩ nake. Thank you. Nĩ tũgũkorwo tũgĩũka na gũkorwo tũkĩmenya nĩ ta maũndũ marĩkũ kana no macio nĩmo marĩa maybe ũratanya magũkorwo makĩrongorerio kũrĩa thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũrathiĩ thĩinĩ wakĩo. Na hena ũhoro ũngĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩũria tondũ arĩmi a kahũa tũiguaga nĩ maheo birioni cigana ũna, tũkaigua arĩmi a igwa ciaikio kũu na cia ngwĩciria maikagia kĩganda-inĩ, mbeca icio igathiĩ igathirĩra kũu ciothe. Ũhoro wĩgiĩ macani, thirikari nĩ ĩkĩrĩire ũrĩa kwagĩrĩire input ya thirikari thĩinĩ wa sector ya ũrĩmi wa macani? Na tũgĩthiĩ na mbere, no wega ngũririkanie tondũ waigua tũraria cia macani nĩ kũgacĩrithia nĩgetha onawe mondo ũkorwo wĩna kĩndũ. Na no waigua ũthuthuria ũrĩa ugire atĩ andũ arĩa marĩ indo ona ka gũtinda magĩthiĩ gũkũ atĩ kũnyua matianyui ũguo. Andũ arĩa matarĩ indo atĩ acio nĩo mararara kũrĩa na nĩo mathiaga kũregister oro mũthenya. Koguo tũrenda andũ aitũ magĩe indo nĩgetha ona makaga mathaa ma gũtinda magĩthiĩ kũrĩa mũng'etho gũgĩkũgũtha ikombe igĩrĩ ithatũ. No he mũndũ wĩ hau ararigwo atĩrĩrĩ, niĩ ngwambia na kũ na ndirĩ na mbeca. We nĩ ũrenda gastoko gaku gakorwo gakĩongerereka, we nĩngĩ ndũrĩ na macani, nĩ biacara wĩnayo, rĩngĩ we nĩ mbeca ciaku nĩ ikwamire, nĩ ũrabatara kũrĩhĩra mwana school fees, ũrarigwo ũgwĩka atĩa. Ndũkamake nĩ tondũ kũrĩa gwa Dhahabu Microfinance rĩu nĩ magũkũrũmbũiya na njĩra ĩrĩa ĩgwete nĩguo gũtigĩrĩra nĩ makũnengereria mbeca na njoherera cia thĩ mũno makĩria, ĩ kana interest, nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ndũnakorwo ũkĩnyamarĩka igũrũ rĩgiĩ nginya mbeca icia iria wanengerwo. We wĩna thĩna wa school fees, we wĩna thĩna wa stock kana kuongerera stock thĩinĩ wa wĩra-inĩ waku, ũrarigwo kũruta mbeca kũthiĩ kwa Dhahabu Microfinance. Kwa mũhiano, wakomba 5,000 ũrĩrĩhaga ciringi 200 tu oro mũthenya. Wakombithio 5,000 ũrarĩha 200 oro mũthenya nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ndũnahatĩrĩrĩka nginya mwena wĩgiĩ mĩrĩhĩre. Ũgwĩka atĩa? Njĩra nĩ hũthũ mũno makĩria. Aranĩria nao kũhĩtũkĩra namba ciao cia thimũ nĩ 0727 880 880, 0727 880 880, kana makora ofici-inĩ ciao harĩa Kamakis, harĩa bypass, nĩ ũkũmakora hau, na nĩgetha mũkorwo mũgĩkĩaranĩria na ũkorwo ũgĩkĩmenya ũrĩa ũgũkorwo ũgĩgĩteithĩka igũrũ rĩgiĩ we ũrenda mbeca, ũrarigwo gwĩka atĩa, ĩ ũrarigwo nũ ũgũkuohorera na ndũrenda gũthiĩ gũtũra na thĩna waku. Andũ rĩu nĩ Dhahabu Microfinance. Ndĩrenda tũkorwo tũgĩgĩikĩria na nĩgetha tũgĩcokereria ndagĩka itarĩ coho gũkorwo ngĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka ndũmĩrĩri ciaku na iria ũthiĩte na mbere na kana messages kana ciũria iria wĩ nacio, nĩ tondũ mũthenya mũthenya mũnene mũno makĩria twĩna mũikarĩri gĩtĩ wa KTDA ũrĩa ũkoragwo agĩtigĩrĩra atĩ mũrĩmi makaya make, mũrĩmi wa macani nĩ makorwo magĩkĩmũrĩkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kũrĩa kwa macani nĩkuo kwĩna mĩrimũ mũno ya marũngo. Ndeto ndiũĩ ũrĩa mũkoragwo mũkĩmĩtangĩkĩra, kana nĩ mũrĩ na mũtaratara, kana nĩ mũgũka na kamũtaratara no igua kũrĩa marathiĩ gũtunyĩrwo mathibitarĩ-inĩ. Ndiũĩ mũragĩka atĩa nĩguo gũtigĩrĩra mũrĩmi nake ona akĩgĩa na mathĩna macio maumanaga na macani macio ndanatiganĩrio na ndananyamarĩka. Tũgĩcokereria nĩo tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũtiriha ndeto ĩno makĩria, no no ngũka na 300,000 kũhĩtũkĩra 570 31 31. Ndũgathiĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. I'm confident that I'm going to get through this and I'm going to find my perfect match. Do I fall in love easily? Yes. Kijana mtanashati, rangi imeweza, imepasha, iko pale hali yake, ama vipi? Drip iko on point, vibes on vibes. Basic energy cannot be for me. By the way, wanaume wote ucheat. Sasa at least cheat na heshima. Tuko sehemu inajulikana kama Garissa County, haswa hapa panajulikana kama Afueni. Tuko hapa kwa hisani ya Tatua Tatu Foundation. Now we received 1,200 foodstuffs actually, and few water boozers. Yes, so we appreciate and we need more from your end as well. Thank you very much. Nyitanagĩra naniĩ DJ Karizi Na niĩ Wangari wa Macharia. O mũthenya wa mwambĩrĩrio kinya gatano. Kũrehera tabarĩra wendete ya kũrekereria kodi. Kameme TV. Kuma thaa 4 nginya thaa 6. Ĩtia waku tũrũthĩe. Ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ndĩreĩtire mũcemanio na ndĩrakinya tene. Ndĩreĩtire mũcemanio na. Oh, yes, thank you. Ngatho cia mwanya ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ nĩ kũinĩkĩrĩria tũrainĩkĩrĩria nĩgetha mwaro wa ng'ethe akorwo akĩoerera mwaro tũrarung'a ciĩgiĩ macani, ũrĩmi wa macani na nĩkĩ kĩrakinyĩra mũrĩmi na nĩ atĩa kwagĩrĩirwo gũkorwo gũgĩkwo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũrĩmi ndanakĩnyamarĩka. Na tũkĩrĩ oro hau nĩ ngũkwĩrĩire mbeca na no wega nyambe ngũnengererie thendi kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 570 3131 warĩnga kiugo jaza na nigetha tukorwo tũgĩkũnengereria ciringi 300,000. Nĩ mũhotani witũ wa ikereka rĩa kerĩ tũrethana nake. Ĩni Gabrieli aroiga atĩrĩrĩ, nĩ marenda ũkorwo ũgĩ do ũgĩka the necessary igũrũ rĩgiĩ gũthondeka ndeto ĩgiĩ macani, atĩ mathĩna ma macani makorwo magĩgĩthirio kana makĩhukio kaimana. Majani should be a free market. Na ngwĩciria nĩ tũrĩa twakorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mabroka arĩa magĩkĩokaga mena thogora moko-inĩ mao. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremiah, thengiũ mũno makĩria, nĩ ũrarũmĩrĩra wega mũno makĩria. Na mũndũ ũgwĩtwo Mwas Delta ũroiga nĩ mwetereire mũno makĩria igũrũ rĩgiĩ kĩĩranĩro kĩa atĩ maũndũ nĩ magũkorwo me mega. Rĩu ũmenye arĩmi metereire ũguo nĩ tondũ noiga bonathi nĩ gũkorwo ĩna kanyamũ karitaritũ. Thengiũ mũno, reke twambe tũnengerane mbeca, ndiũĩ kana twĩna mũhotani na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩinĩkĩrĩria ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndĩrona andũ aingĩ nginya makĩndũmĩra macani ma kwao marĩa marakĩrĩma na ona to gũtũma tu mũgagĩtũrehera nginya na gũkũ na ithuĩ tũkĩmanyue. Reke twambe tũnengerane mbeca 570 31 31 arĩka kiugo jaza nĩgetha ũkorwo wĩ mũhotani, na ikereka rĩrĩ nĩ rĩa mũhotani witũ wa kerĩ agwĩtwo atĩa? Scholastica Mombi, namba yake yarigĩte na kĩbũgũ gĩa ithatũ kĩbũgũ. Mombi. Hello. Mombi ĩ. Kwerwo atĩa? Nĩ kwega. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ o haha Girigiri. Nĩ atĩa wĩkaga Girigiri? No kũrĩma. Ũrĩmaga kĩ? Rĩmaga waru. Ĩni, ona gũtuĩka nĩ njĩkaga tũbiacara ũguo. Okay. Ĩni. Aya, ndĩragwĩtĩra 300,000 kuma kwa Jaza. Atĩ? 3 nĩ maku ũmũthĩ. Kũu nĩ gwa Kameme? Woi woi woi, thengiũ mũno. Karibu sana. Na nĩguo ngeretie maita maingĩ. Mũthenya waku wa kĩa? Nĩ wega, ndacokia ngatho. Nĩ wega mũno makĩria, no tũgeithanirie kũu Girigiri. Ĩĩ biũ. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria, tukiuma kũrĩa Girigiri kwĩ Mũmbi, tũcokererie gũkũ na nĩgetha tũkorwo tũgĩikia kana tũkĩinĩkĩrĩria. Na andũ aingĩ marenda o mbeca na nĩ twakĩaria ũhoro wĩgiĩ mbeca, ũguo nĩ kuga nĩ gweterera rĩu tũgweterera, nĩ tondũ mũroiga nĩ money money. Mbeũ njĩthĩ atĩ morĩte nĩ tondũ wa kwaga mbeca, nĩguo maroiga, marenda handũ haratigia. Reke nyambe ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ Dhahabu Microfinance, nĩ tondũ wawe ũrenda gũkorwo ũkĩongerera stock yaku, we ũrenda gũkorwo ũkĩnengererio tũbeca rĩngĩ twa school fees, we rĩngĩ ũrenda gũkorwo ũgĩcenjia mũikarĩra, nĩ ũrarigwo ũgwĩka atĩa na mbeca iria ũtanyĩte rĩngĩ igoka ta wiki yũkĩte na nĩ ũraibatara thaa ici. Ndũkamake, thiĩ kwa Dhahabu Microfinance. Maraheana ngombo na interest ĩ thĩ mũno makĩria kũrĩ akenya othe. We wĩna thĩna wa school fees, aranĩria nake. We wĩna thĩna wa stock, aranĩria nao na nĩgetha mabatara maku makorwo magĩkĩhingio. Kwa mũhiano, wakomba ciringi 5,000, ndĩrakũririkania atĩ ũrarĩhwo ciringi 200 tu, ĩĩ, nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ndũnatinda ũkĩigĩrĩrwo mũrigo mũnene wa kũrĩha nga 20,000, ĩĩ, ũgakĩrigwo kaĩ wakombaga mbeca ikũnyamarie. Dhahabu Microfinance, ũngĩenda kwaranĩria nao nĩ kũhĩtũkĩra namba ya kĩbũgũ kĩa 7 2 7 8 8 0 8 8 0 0727 880 880, kana ũmakore wabici ciao harĩa Reliance Park first floor, harĩa Kamakis bypass. Kũng'ethanĩra na Green Spot Gardens. Anĩria nao hau na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya na mweke wa kwĩ wa wa kwĩ wa gũkombithio tũbeca tũrĩa ũrakĩbatara. Tũkĩinĩkĩrĩria thĩinĩ wa ndereti ya ũmũthĩ, hena kĩũria ngũkũrĩtie igũrũ rĩgiĩ itemi rĩa thirikari harĩ ũhoro wĩgiĩ kũhũra njeki ũrĩmi wa macani. Ndiũĩ kana nĩ makoretwo magĩka ũrĩa kũbataranĩtie, ta ũrĩa gũkwĩrĩte sector ya kahũa, kũrĩa kwa igwa, no menye igwa kwanza ithiaga igwa kĩrĩa ikagwa ningĩ gĩkarutwo ingĩ. Ũhoro-inĩ macani, mũnyitanĩire atĩa na thirikari? Reke njuge ũhoro wa thirikari, makoragwo very important gũkorwo tũkĩruta wĩra hamwe na thirikari, national government ona county government, twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrutithania wĩra wa mbere. Tuge economy itũ ĩrĩ na njĩra ya agriculture, na ũngĩrora ũhoro wa agriculture nĩ ũratũhe stability ya food security, na kĩrĩa kĩroka thĩinĩ wa economy kiumanĩte na ũhoro wa wendia wa macani kana iria ingĩ tũkĩrĩ nacio. Njambe njokerie ngatho Dr. William Samoei Ruto, the president, na deputy wake Rigathi Gachagua, tondũ moka nĩ mambĩrĩirie ũhoro wa kũnyita arĩmi, na most of his supporters na arĩa mamũikĩirie kura kila mahali thĩinĩ wa bũrũri-inĩ nĩ arĩmi. Koguo nĩ tũbataraga gũteithio nĩ thirikari maũndũ maigana ũna. Wa mbere, nĩo magĩrĩirwo me in charge of policy. Policy nĩ kuga maũndũ marĩa mothe ũhoro wa ũrĩmi ũrĩa ũrathiĩ na mbere, nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩrora na nĩo maheaga directive ĩrĩa ĩrĩkaga atĩ kĩrĩa. Arĩa makoretwo magĩtũteithia mũno, wa mbere nĩ ũhoro wa fertilizer subsidy. Nĩ gũkwĩrĩte fertilizer ya mwaka ũcio ũrathirire ĩrakoretwo igũrũ, ona mwaka ũcio ũngĩ wathirĩte no twahetwo subsidy ya birioni 1 ya fertilizer. Iria tũraheagwo mwaka ũcio ũrathirire ũrarĩ na goro nĩ 4.3 billion, nĩgetha fertilizer ĩcoke thĩ. Ĩyo nĩ cost ĩmwe ya very important. Ũndũ ũrĩa ũngĩ harĩa tũrateithania mũno mũno nĩ ũhoro wa reform, tondũ reke ngwĩre, andũ arĩa maikarĩte wabici matatũria mĩaka 20 na kĩndũ matingĩimire matangĩanyitirwo, thirikari ĩtangĩanyitire ũhoro ũcio wa reform thĩinĩ wa kĩrĩa. Kũrĩa kũngĩ tũrabatara nĩ matũteithie mũno mwena wa investment. Nĩ njĩrĩgaga gũcemania na Dr. Deputy the President, Dr. William Samoei Ruto, na hĩndĩ twacemanirie nĩ twahoire mĩtambo, tũkĩhoya mĩtambo 8, na tũkĩrĩrwo nĩ tũkũheo mĩtambo ĩyo, na nĩ tũrakinyĩra thĩinĩ wa budget ĩno ĩrekĩra atĩ nĩ ĩrahĩtũkirio. Kwĩna budget macetete about 1.2 billion gũteithĩrĩria tũrore kana mĩtambo factory citũ no citeithie nĩgetha cingĩre thĩinĩ wa orthodox. Kũrĩa kũngĩ tũngĩhoya ũteithio nĩ ũhoro ũcio wa power. Cost ya power nĩ ĩthiĩte igũrũ, na nĩ tũproducaga thitima nyingĩ mũno na gũkũ tũrĩ hydro citũ, no ũrakora tondũ tũti factory iria ciakuĩ ciahũthĩra ĩrĩa ĩkũhota nĩ ĩtigaraga nyingĩ, tũkenderia Kenya Power. No kona rĩu ĩrĩa tũrenderia Kenya Power, korwo no metĩkĩrie tũmarĩhe tariff, tũgererie mũtambo ũcio wao, tondũ thitima yekĩrwo no thitima, nĩgetha tũmĩhũthĩre Kapsara, Chebut, onokorwo tũkũrĩha fee igana ũna, tondũ twamenderia tũrendia na mbeca nini mũno na tũracoka tũkagũra rĩngĩ na Kũgũra goro mũno. Thogora mũnene. Those are part of the reform ĩrĩa tũngĩbatara gũteithania, na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩhoya ũteithio ũcio nĩgetha twĩtĩkĩre, nĩgetha thirikari enforce all the sector support ũhoro wa kĩrĩa. Mau mangĩ nĩ kweria kũrũa cost, nĩ kũrĩa tũrateithania ũhoro wa cost icoke thĩ. Maũndũ macio mothe tũreka atĩ no tũhoe mũno, tondũ mũrĩmi nĩ ena thĩna ũcio wa debt, mathirĩ macio mekuo maingĩ. Korwo nĩ tũhote gũcokanĩrĩria kĩgĩna kĩho kĩega gĩtarĩ na cost nene, nĩgetha mũrĩmi ũyũ mũnini akomba mbeca, agakomba mbeca agateithĩka atekũgĩa na interest ci igũrũ mũno, nĩgetha tũnine ũhoro ũcio wa mathirĩ, na mũrĩmi oya mbeca icio agathiĩ aka invest maũndũ maya ma development. Ĩĩ. Thank you. Tũgĩthiĩ tũinĩkĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ ũrata, nĩ maũndũ marĩkũ ũratanya magũkorwo makiumana na gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtwo kũrĩa mwena wa Kericho? Nĩ maũndũ marĩkũ ũratanya atĩ mũkiuma kũu nĩ mũgũkorwo mũkinyanĩirie kana thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhingia? Kĩgomano nĩ kĩega, na nĩ kĩega tondũ tũratongorio nĩ deputy president. Na nĩ wega mũno tondũ thirikari nĩ ĩronania commitment. Tũkũrehe all the sector players, othe arĩmi me kũu, directors me kũu, atongoria a macani, kwĩ brokers me kũu, agũri arĩa matũgũragĩra macani, our ambassadors na county governments, all our leaders. Metagwo othe othe. Tũcemanie othe stakeholders nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa mũrĩmi, baranginyo, na tũmenye nĩ ha thĩna ũrĩ, nĩgetha rĩrĩ tũteithĩrĩrie mũrĩmi gũthiĩ na mbere maũndũ marĩa mekuo, tondũ thĩna wa mũrĩmi no ũtarĩke nĩ wamenyeka nĩ kena ĩmwe, igĩrĩ, ithatũ, inya, na mathĩna macio mothe tũragweta na maũndũ marĩa tũrabatara twĩke proposal na tume step ĩyo. Twarĩkia kwaria tũ implement ũrĩa tũkuga. Tondũ implementation nĩ part ya problem ya, ya ĩkoragwo ĩ thĩna bũrũri witũ tũgaragia na rĩngĩ na implementation ĩgakorwo ĩkĩ. Koguo tondũ deputy president hau kũbuatĩrĩra nĩ egũtiga mũndũ erwo we tũraigire ũgũka ona ũkinyĩtia magetwo othe tũgaikara thĩ na getha tũkamũhe feedback na report na nĩ tũramenya harĩa thĩna ũrĩ na nĩgetha harĩa tũrabatara hinya wa thirikari gũthiĩ na mbere maũndũ macio nĩ megũthiĩ na mbere mekĩte atĩ. Koguo niĩ ndĩna mwĩhoko na nĩ gĩkeno kĩega mũrĩmi nĩ ekũheo kanya thikũ igĩrĩ andũ mamũrĩke mathĩna ma mũrĩmi na njĩra ĩrĩa ĩgwete na nĩgetha twethe kĩhonia kĩega to sector ĩno nĩ tũrerete nĩ ĩthomithĩtie andũ aitũ na macani maya na njuge ecosystem ĩyo ya KTD ya gũkorwo tũcokanĩrĩirie arĩmi marĩ hamwe factory nyingĩ ingĩagũire tene. Tũngĩraria ũhoro wa kuga tũrĩa tũkoragwo na gũkũ wathiĩ ũkoraga factory nĩ ya kahũa nĩ yagũire tũkoragwo tondũ nĩ nyingĩ mũno ithiĩte igacoka thĩ. Na tũngĩkũria hamwe tũkũrie bũrũri twĩ hamwe tweherie arĩa marenda gwĩka atĩ tũraingĩra ũhoro wa macani mũndũ okorwo nĩ ekwenda gũthondeka mbia oe gĩkabũ tũcoke mũgũnda tũthiĩ tũgatue cai kĩ nĩgetha tweterere kuma mũgũnda ciĩke atĩa. Koguo nĩ tũkũrora andũ acio me thĩinĩ wa value chain marageria kũhinyĩrĩria mũrĩmi tũtigĩrĩre maũndũ macio meka atĩ no makĩria mũno tũ expand market tondũ ũrĩa andũ megũthana na macani noguo naguo bei ĩgũthiĩ ĩkĩambatĩte na igũrũ. Ĩĩ. Na the good thing no uga quality tũtirabicana na andũ angĩ koguo ona ũhoro wĩgiĩ ona inyuĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwagĩetha market nyingĩ na kũrĩa na kũrĩa gũkĩrĩ na indo njega makĩria. Koguo ngwĩciria ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũgĩteithia mũrĩmi mũno makĩria. Andũ aya marwaraga marũngo rĩ, njiguaga atĩ anga kũu nĩkuo mĩrimũ ya marũngo ĩkirĩire kwa macani. Ĩĩ kwĩ mĩrimũ mĩingĩ ĩkoragwo kuo ya arĩmi na mĩingĩ ĩroka ta rĩu nĩwona kwĩna heho nginya ciana nĩ igandire. Ũguo nĩ tũrageria Mũndũ wa macani arĩ o arĩ o ũgĩtua macani arĩ o mũgũnda ũndũ ũrĩa kwanja rĩmwe ũtuaga ĩkiuraga mbura na nĩ nguga tuge no nginya tũrore maũndũ macio na nĩ tũgeretie tũkagĩa na ta rĩu nĩ tũgeraga arĩmi othe makorwo na nyamũ ĩtagwo NHIF. Na tũramerire mũndũ wothe ũkwenda NHIF athiĩ factory andĩkithie rĩtwa rĩake tũmũrĩhĩre mbeca arengagwo kahora ategũtinda atarĩ na ihenya nĩgetha tũkorwo twĩ covered tondũ nao medical nĩ ithiĩte igũrũ mũno. Tũkoragwo na medical camps cia kũgeria kũrora maũndũ ma thĩinĩ wa area ici iria tũkĩrĩ nacio na tũkoretwo na insurance ĩtagwo kinga ya mkulima kũndũ ũrarĩhwo ciringi 85 kana 100 nawe ũgakorwo warwara nĩ ũrathiĩ thibitarĩ na ũgathondekwo. Koguo kĩrĩa tũkũgeria tũ maintain health tondũ health nĩ kĩrĩa. The other things tũrageria gwĩka nĩ tũkũgeria gwetha nginya tũmacini twa gũtua macani twa moko tũrĩa tũgũkorwo twĩ friendly nĩgetha andũ matige kũnoga moko mũno. Mechanization ĩrĩa friendly ĩkũhota gũtua macani quality na tũcokie cost ya mĩtuĩre ya macani ĩcoke thĩ nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Koguo no tũrorete arĩmi aitũ. Gũtikũgĩa na mũng'ethanĩro ndũĩ wauga ũhoro wa tũmacini twaririkana haha Kericho maũndũ marĩa marathire na mbere. Macini ũhoro wa Kericho nĩ tofauti na kũhũthĩra gwa thĩinĩ tondũ macini ciao nĩ marori mahũthagĩra. Marori manene rĩu mareka atĩ no ũrĩa tũraiga atĩrĩ o aya matuaga macani no mekũneo macini irĩkũ bata nao marĩkia gũtua cai mageka maũndũ mangĩ koguo it's a just na to guothe reke tũraiga ona youth itũ no ĩ participate wĩra ũcio tondũ na youth no manyitane anake atano makaheo wĩra makandĩkithia na nene macani na magatua macani macio na makahota kũmatua within a very short time nĩ ũkũhota gwĩka atĩ kĩrĩa koguo Ano ũthiĩ mĩgũnda mĩingĩ. Ĩĩ ũgũthiĩ mĩgũnda mĩingĩ kĩrĩa kĩa bata nĩ kũnyitanĩra. Those are part of the reforms cia gũteithĩrĩria mũrĩmi nĩgetha tondũ andũ no marathiĩ manogete ũhoro wa mĩrutĩre ya wĩra wa moko na nĩgetha tũteithie nginya aciari aitũ arĩa makoretwo nao mĩaka no ĩrathiĩ ĩgĩthiaga na mbere mahote nao kwaga na wasiwasi ya mĩtuĩre ya macani mao mĩgũnda-inĩ yao. Ĩĩ. Mbara nĩ ciathirire. Mbara reke njuge nĩ ithuĩ bata witũ warĩ kũrutĩra mũrĩmi wĩra. Nĩ njũĩ amwe nĩ mathire magoti-inĩ na those are the issues imwe tũkũrehe thĩinĩ wa conference kũrĩa na mwena wa Kericho. Matũraga manyitĩrĩire cira gũtarĩ. Na tũkĩmeraga rĩu rĩ, okorwo nĩ ithurano meterere mwaka ũngĩ, mwaka ũyũ ũngĩ nĩ gũkorwo na ithurano, mũndũ enda gũka oke arũgame eke atĩa, okorwo akĩrĩ mwega andũ nĩ mona neka atĩ kũrĩa, no harĩa twaumire tũtiracoka na kũu, ithuĩ twaingĩrire tũkĩ focus gũthiĩ na mbere. Nĩ tũrarera ũhoro wa management agreement na factories cia kĩrĩkanĩro kĩerũ kĩa factories na KTDA. Tũngĩenda tũ focus mũrĩmi aheo gĩtĩo, aheo service ĩrĩa aramũbatara. Thaa ici hatirĩ na kũraria macani. Cai nĩ watua ũraita hakuhĩ buying center ĩrĩa ĩ hakuhĩ na ũkagũrwo in a good time. Na tũtigĩrĩre nĩ tũra reduce management fee ĩracoka thĩ kuma 2.5% to 1.5. Tũra reduce mĩaka kuma 10 ĩroka mĩaka 5. Maũndũ maya mothe marerereithio me part ya reform ya gũteithia mũrĩmi one mbeca nyingĩ gũkĩra iria arona gwa kahinda gaka. Na arĩmi nĩ matige gũteta ũhoro wa kiro cia gũthima macani. Kwĩ hĩndĩ kwarĩ na tũmateta. Ĩĩ, nĩ kwarĩ na thĩna ũcio wa ũici wa macani rĩmwe na tũrarĩ twitũ, no rĩu macini iria twĩ nacio rĩu nĩ digital. Na nĩ ĩratigĩrĩra na rĩu andũ mokaga nginya na karatiri getagwo ga gũthima. Mũndũ akamba gekĩrwo ratiri gakona kana okorwo nĩ ga kiro 10 nĩgetha ĩmenye ratiri nĩ njega. Nĩ tũramonita maũndũ macio na tũigire mũruti wa wĩra angĩkorwo ekĩte maũndũ macio nĩ ekuoerwo makinya ma watho na kũbutwo wĩra nĩ almost automatic. Thengiũ mũno makĩria tondũ wa mahinda tũkũhota gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere, na nĩ njũĩ nĩ mũgũkorwo mũgĩtwarithia na mbere wĩra ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ akorwo agĩteithĩka. Ngũkũnengere ndagĩka ĩmwe nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria na arĩmi a macani harĩa hothe makĩrĩ, tondũ onokorwo niĩ nĩ ngĩendete gwitũ na mũciĩ nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ makĩrĩmaga macani. Oya ndagĩka ĩmwe nĩgetha waranĩrie nao. Ngwenda kuoya kahinda gaka tũcokerie ngatho arĩmi aitũ harĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Tũkenagio nĩo mũno nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra. Ũhoro wa ũrĩmi nĩ tũnyitĩrĩire kũnene na tũrerete ciana citũ na macani, tũthomithĩtio nĩ macani, na tũthiĩ na mbere kuga no ĩgũtũrehera mbeca thĩinĩ wa na ũtonga thĩinĩ wa matũra maitũ. No nginya tũrute wĩra na kĩo nĩgetha tũhũrane na ũkĩa. Koguo nĩ tũkũruta wĩra ũcio tũrĩ hamwe. Magĩe na mwĩhoko mwaka ũyũ nĩ mwega na tũra hope ona season ya mwaka ũyũ nĩ ĩgũkorwo ĩ njega na mĩrĩhĩre ya mbeca nĩ ĩgũkorwo ĩ njega. Koguo tũmĩrĩrie na tũrute wĩra hamwe na kĩo. Njoke ndĩmorie metĩkĩre gũtũbuata kũrĩa tondũ andũ nĩ megũthiĩ Kericho, atongoria othe, nĩgetha maũndũ marĩa mekuma kũu tũmabuatĩrĩre na tũtigĩrĩre nĩ twathiĩ na mbere. Ũguo no kũmacokeria ngatho harĩa marĩ na atongoria aitũ, directors aitũ othe harĩa marĩ, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa wĩra mwega mũraruta handũ-inĩ ha mũrĩmi. Thengiũ. Na uga kũnyua turungi ti gũthĩna. Turungi kũnyua ti thĩna. Niĩ ona nĩguo ndĩnyuaga mũno, nĩguo nyuaga mũno. Na nĩ ũkũ Nĩ tũrĩrĩaga thĩna mũno. Na nĩ wega, nĩ wega nĩ tondũ no atũkinyũkithia hau. Mũndũ angĩgoka nĩ mũhe turungi na kauga ndarĩirwo nĩ thĩna. Ngwĩciria bata akorwo gĩkombe kĩa iria akamenya ona iria rĩkuo ĩ. No angĩkorwo nĩ egũkorete ng'ombe hau nja na nĩ ĩrakamwo nĩ egũkĩmenya. Koguo na macani magagĩcama wega koguo. Magacamio wega. Ĩĩ, magacamio wega. Ĩĩ, ti gwĩkĩra tarĩ mwerũho. Macani ũtarĩ macani wĩtagwo mwerũho. Ĩĩ, ti kũnyua tarĩ mwerũho. Gatiga gũikĩria haraihu macani. Na quality, twaria ũhoro wa quality briefly ndagĩka ĩmwe rĩ, ona tuga ti gũcokia na thutha rĩ, ta gũkũ tondũ nĩ wakwĩra Sudan kũnyuagwo macani mana, ũkoiga kũna, waiga orthodox, ta rĩu gũkũ nĩ macani marĩkũ mega mũndũ angĩigua agarũrĩre kidogo quality, tũkĩaria ũhoro wa quality? Macani maitũ ma idea rĩngĩ marĩa mapakagwo thĩinĩ wa factory, tũpakaga macani marĩa me ma quality. Maingĩ nĩ marĩa me quality ya igũrũ, na maingĩ marĩa ũngĩkorwo ũgĩtia nĩ macani mega. Factory nyingĩ kwenjwo marĩa tũreka tũpakaga kũndũ kĩrĩa gũthiaga macani mathiaga na mĩnyuĩre. Kwĩ macani makoragwo me marũrũ na mathimagwo na mbũrũgũtũ. Kwĩ mamwe makoragwo me matungu, he tũngĩ macekaceke na he tũngĩ tũtũ he kanini mũno noguo kathiaga karũrĩte thĩinĩ wa kĩrĩa. Koguo andũ mendaga different. Ũngĩthiĩ ta andũ a Sudan nĩ mendete macio refined mũno makĩria. No quality iria ciĩkuo thĩinĩ wa factory citũ, marĩa mothe twendagia matũra-inĩ macio nĩ marĩa tuonaga andũ mamenyerete kũnyua. Ĩĩ. Thengiũ mũno makĩria. Nĩ njũĩ tũkuongerera ona ithuĩ tũkũmanyua mũno. Ĩĩ. Tũmendete ta rĩu nĩ tũnyuaga macani gwĩ kahũa. Ta rĩu ithuĩ nĩ ndĩ wa mwena wa kahũa no tũkoraga tũranyua macani maingĩ mũno. Ĩĩ, mũndũ agĩkora thĩinĩ wa ikombe 100 wanyua gĩkombe kĩmwe gĩa kahũa, ikombe 99 cia macani. Thengiũ mũno makĩria. No nginya tũkũrie bũrũri witũ, no nginya tũkũrie na mũciĩ kũrĩa tũkiumĩte, na tũgũkũria na njĩra ĩgiĩ kũhũthĩra kĩrĩa twĩ nakĩo gũkũ. Ĩĩ, na o tũguo akĩigua macani maingĩ mũno makĩria nĩ marĩa tũkoragwo tũgĩtũma na nja wa bũrũri, gĩcunjĩ kĩa 95. Ũguo nĩ kuga tũnyuaga gĩcunjĩ gĩa 5 tu harĩ igana kana harĩ macani marĩa tũkoragwo tũgĩkĩgetha gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ. O tũkĩhĩmbĩrie rĩu mũndũ oka ũmũgũthe gaturungi ũmwĩre ti thĩna wĩkuo, no tũrenda nginya rĩu kwanza ũturungi no kwanza nĩ ũcamaga wega, ũgacamio macani wega nĩgetha nake mũrĩmi wĩ kũrĩa makomboki na kũrĩa kũngĩ rĩrĩa makomboki rĩa njoka na ihenya na ihenya mũno makorwo magĩgĩteithĩka. Thiĩ na wega na tigwo na gĩtigiria tũkĩonane. Thengiũ mwerithĩrie ũhotani kĩgomano-inĩ kĩrĩa no tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na inyuĩ, na nĩ tũgũkorwo warĩkia nĩ tũgagwĩta nĩgetha ũkorwo ũgĩtũtarĩria maũndũ marĩkũ.